ceceni ya Inoro TV. Tukamwira good morning na karibu sana thini wa tabarira yake muri ni ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa tari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Togo Michael Jego muthera ni juga ni thayo kuria gwitu mwe mutomaje ta Jego boy na thayo uria thayo cio ni gutogirwo ni kuiga handu hothe bururi witu wa Roma. Chabaira, good morning. Good morning. Karibu sana. Taye ore. Ena buroti maguta. Tole alu jigua geto gaitangui. Wakore kwaitu ajige na takamoro kiwane. Ne afireni cia wira. Aburoni cia wira ri. Ukamenya umuthe gwikira aburoni ino. Ucio ni tukahaka rangi ke hake njikire ino. Yoro munene. Na kigeithitio muno twana Professor Dominic Mwenja muthenya wa ndimwirigite by the it's been a while twaririe muno kwa na mafuku meri na gucenya turiaria uhoro wigi mafuku macio maria maformaga formations ciere mwena wa UDA bottom up na mwena uyu ungi ni kwa na uhoro wigi economy ya kula the village economy hari uguo as units cia kuria na mwana wa Azimio makiwaga uhoro wigi gwikira ta bilioni 60 o mwaka no ithie thiini wa biashara turia turi thiini wa but scalable ni kwa no ambiriria yanyita ukongerera mwana uyu nginaguo hatia kena hurubaro igicoka gwike hurubaro niyo ya replace na bottom up kuma kuria rugo riu kwambata kuguo riu turakiuga tukihinga tabari tukutugira atiri now that tugutina opposition tigandu agwetua opposition gutire ni andu kwehera metha-ini haha nigitowero arume maruganira gutire kindu kingijeka ndio sakaja atiriri andu acio ri maroigire mekumu support nginya ndagika ya mwisho na ni andu agima njenga rugeciri riu ri maretirwo handu ndeto icio irathira icio ndugacigua nginya githurano icio ni irathirire riu ukuria maranegenaga okay no makome na maundu ma bata marakirizaga no kai maragithirire urio ngocia ni hakinya handu kaigua ta hahota kidogo o gatagataire kau ukaugabu ati thutha kuruta wira munene muno wa kuhuyuka moka gugwitika ukaga ni no kuigua ndaigua hutia ndu makire niuma na uru niuma garagu hewa twakwa nji yakorire athurie cio handu yo guku nduthira guo woni na guo ndukihithikaga ati andu acio barakenete mundu handu wa mbere ni gukigeithia munene wa bururi na marakithikirio Jakubu Mwenya roiga rekei gukiriria kwanyu kuruta wira waku nigetha mutuike andu agiriru kona na agima mutare na undu mwagite rekei gukiriria kwanyu kuruta wira waku nigetha mutuike andu agiriru kona na agima mutare na undu mwagite wakiri Gujua Mathaga karibu sana thank you muno jaba ya wira urio ndiho undu mwogenetie na tiru no arugire kuma agency riu we mukuru ndiguo no ni gwira rika ritiumagwo riu rika riri uri ndungihota kuma no uri beutithi uri wa 35 ya 35 karibu sana asante sana thank you muno mundu wa Jenga karibu boy ndakena nigu mukora na ndimwira ni ngenaga riria nguka haha tugacira tukahota gucira maundu maria mari bururi-ini na kuria gwitu Nyeri kuri thayo na andu ni maranjira mundu wa ihura Jenga ndumurekagiriria muno ndainukaga
haria thuri manjirire no makene makimuonaga haria Nyeri akinywa gacai Njenga ni ndiramenya ni inukaga Mwams mwimuto ni kuria mwimuto ri kudia riu ni ndomeri ya Nyeri imwe wa mbere ndamukira no no wego mere ngeino katikufagia no guo no Mone muthuri uyu auga aturaga no wa guku ri na tutimuonaga ri he bata amenye makinya ni arero athiire no gagikena muno andari kuona ni Saturday ya ndero muthuri ucio ero oke akiroraga itoka arikiugaga no wendaracha kieni Nyeri aha mitambo-ini no ikaraga Nairobi matawa-ini koguo ni wega ugoko ukona hunyo wa Nyeri hari ukinyite riu turia hunyukirire muno thiini wa tauni ya Nyeri tondu andu ni maregete guthiathianira andu ni marega guthiathira uthii wa nambere niki matatu irekana na kire ni riri na tukiaria horo wa Gatiba ni tukucira uhoro ucio ni twaremwo ni kumove na mahinda ni twaremwo ni guokokera advancement ya technology advancement ya biashara advancement ya uige wa andu ni twaremwo guthi na mahinda riu matatu icio cigikirite hau tauni matiri marata kuiguana na thirikari ya mutahi wa kahiga wega uria maguokokanira nigetha mathie thoko yo ni ya mbeca nyingi muno na stage iyo ya kindu ku na ina nginya I think 3 hotels but they are handled mbeca ni World Bank handled mbeca ni World Bank riu koguo kwina mbeca nyingi ciurire handu hau maraheta shakahora no ndegwa gitosha kahora maraheta kahora na ni wega njuge tondu ndi wa Nyeri ri na no nginya ngeria maundu mau ri iyo ni development njega muno Nyeri niyo yari ta administrative area ya Central Province no riu itigitwe gatigwo ni town imwe town ta Githunguri nene muno ukira Nyeri town tondu tuhingirite haha hanini tutirenda gwika atia kutherema riu ndugikira mundu aume Nairobi kana ume town iria kana county iria ingi oke aigithie mbeca ciake town iyo na ni murarega kuthira mahinda na ndakore town ya Nyeri ithia toro tha ithatu of course why not you can imagine White Rhino it operates at maybe 20-30% na iri hau town gatagati outspan japa ithikruka kurku waje kwaria maundu ma tondu mwaria muno wa mbere na andu manjira ati tutanarikia ri ati ni muratuma ari aitu magie na kiagago nondu wa nderu ici murare ni gukira niki by the way Njenga kaundu kau wagweta na ndigecirite tondu sorry nderi no tuguka ni tondu ona tondu rona Njenga ni interest ndagita interest mundu wothe na Nairobi na batio kuona na ikinya Nyeri aikoro ndura kinya either Naivasha ni gondererirwo Naivasha Nyandarua Nyeri na Laikipia ati ugathi uguo o handu ugathi ukahuruka gwiciria Njenga tondu ni njirega Nyeri kwendari ku weekend iyo nona interchange yo rakiro niwe kwa kororwo Nyeri na yakwa we ni uyo niguo no to ginye kwe ndugate yaga kororwo tondu ndeciragia atiriri ona barabara iyo igithiite rathi na Nanyuki na rumona kuria kungiri ne batie kugera undu iragera Nyeri to taru ni ndathire Nyeri Njenga tondu kwina mundu ndendaga kuona Nyeri no ko diare na bata na Nyeri ingiathire ndina barabara no ndonya haria Brookside no ngere haria inyume haria Narumoro no nyumerero itana kinya Muiga kugu ni tarere Njenga ni tore rwaro taruiro utabatie ruiro ri ndungiingira utabatie theka ri ndungiingira kana gutare na indo irakugucia kana utare na kindu kirakugucia riku guo gwiciria haria atongoria ri na kurigu no kwenda riu tigatetirire ke tuhe wira ta muta General Karangi iwe mwata wako au ta muri ukia cooperative na andu ta Gikonyo ona akere gwiciria jene ngua ka initiative athuri acio niguo meke uguo andu matige kuhohaniria uhoro ino ne ici ne mbeca ciarehwo Nyeri Njenga cia kathiteji one na ona ndacio maranegera Njenga no wati kumenya nao Mĩaka o ta iwe na yani no urakora nduri koragwo tu
ukiruta wira ucio wina maundu mangi riu ni kwerwo atiriri town ino niguo expand njengari ni tukweheria andu ta riu ngithie sau hakere road andu matida makene makiuga ukikara hau njenga by the no ithe no uringwo ni mundu akubeba no uringwo ni nduthi no uringwo ni ngari ati kindu hatari hau tondu andu riu town ni niguo ibange na no wega kwa address andu anyire tondu njenga ni mwanjega kari no wega mucere matao ta riu thekari iri stage cia gutwika city no wega mwiyuria atere mungitwika city atia muhano oku to no nginya thitejie kurore hando no nginya development kuigwa andu marethika guku itugo of course no nginya kugia na geoplan itugo tagote physical planning no kuri ndu tumegwetaga spatial good planning uhoro wakwa na ifati nje kona ngi yume hau ithi nginya muiga na choka na kuria uke nginya kuria we ona mugora uku kuno nginya guya twire andu aku atere no nginya na mwana ti tondu akahiga kaigona kaigara kirikia tamu yake ciere na kuku ka gava no ngi ukamase uka na tongoria ngi no wega riri uri twambiririe kwihariria anyway icio newe wambiriria nacio twina nderi diaini kane deani ni deani ni deani nä rä twa rä a kuria kwehakana no horo wa nderi ĩyo rĩtwa rĩu nĩ rĩakwa ndaheirwo na ngĩtĩtwo guka witũ wetagwo nderi ndĩani betagwo nderi no wanyĩrĩ ti wanyĩrĩ kĩhumo gitũ nĩ kũrĩa Embu tũgĩcetwo kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ Kenyatta mĩaka ĩrĩa Kenyatta heaga andũ mĩgũnda ouma icagi-inĩ kũrĩa Embu rĩtwa rĩu nĩ rĩa guka wa mbere njokie ngatho mũno kũrĩ Michael Njenga nawe Waihũra nĩ ũndũ wa kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ karibu sana gwitũ ndarĩ Nyandarua ira kũrĩa igoti-inĩ rĩa Okalau ngĩrepresent andũ arĩa manyitĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z ira kũrĩa mũciĩ wa Karau na ngoretwo ngĩthiĩ igoti rĩu maita maingĩ ta maita mũgwanja ũguo no wabici yakwa ĩgũkũ Nairobi no ndakiugire nĩ ngũruta wĩra ũcio wa kũhũranĩra mbeũ njĩthĩ igoti-inĩ rĩu rĩa Okalau tondũ nĩ tugaga atĩ andũ arĩa manyitirwo tio marĩo mĩkorere yokĩte Karau tio yanyitirwo na igoti mũthenya wa ira nĩ rarekereirie suspect ya 19 arĩa matuĩkĩte nĩo macina kũrĩa Karau gũtuĩka nĩ macina ngari cia county government gũtuĩka nĩ macina nyamũ cia property cia national government no ira igoti rĩroiga nĩ twaikara mũno kuma mweri ĩmwe nginya kuma mweri wa Julai nginya taira na hĩndĩ ciothe twathiĩ igoti-inĩ makoiga tũtirĩ na wĩira rĩu igoti rĩrakĩmera mũthiĩ hĩndĩ andũ makagĩa wĩira-rĩ nĩ makamũchanji nĩ kuonania atĩ na tondũ mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa gatiba nĩ kuonania atĩ thirikari kana DCI na wabici ya DPP nĩ kwenda ũgĩ na igĩrĩki mũnene mũno hĩndĩ maranyita andũ na makamatwara igoti-inĩ nĩ magĩrĩirwo mũno gũkorwo mekĩte ũthuthuria tondũ tarĩu anake acio nĩ maigĩtwo thĩiniĩ nĩ ũkuona na matirĩ na wĩira makĩgĩa mathĩna maingĩ mũno tondũ wĩkĩtio thĩiniĩ mũndũ ũgwĩtwo Waihũra ti ũhoro mũhũthũ ũgaikara kũu thikũ cigana ũna by the way maikate thikũ cigana kuma manyitwo okay nĩ mathire mũthenya ũmwe no he mũthuri mũrata wakwa pastor wĩtagwo Kamũthee wanyitĩtwo gĩikara wiki ĩmwe gĩkoima ekaga maandamano gwatuĩkĩte nĩ thĩinĩ wa maandamano nĩ gwĩkora ekorite pastor anyitirwo harĩa Juakari harĩa Karau nĩ Subaru ciarĩ ithatũ akiuma mũgũnda anarĩ na gambut mũthuri ũcio akĩnyitwo agĩtwarwo harĩa thĩinĩ wa Kalau na ndathi nĩ ndarire na DCI ngĩmwĩra mũndũ tondũ ndĩrona nĩ case ya mistaken identity ikarai thĩ mwethe ũira mũiganu mutana mutwara igoti-inĩ no hĩndĩ agĩthira igoti-inĩ agĩkĩheo bodi ya milioni 2 nĩ aikarire mũno wiki ng'ima na bado nginya ũmũthĩ matirĩ na wĩira no nĩkuo tũtonya-rĩ teke ngũrie Njenga ũnjĩtĩkĩrie ngũrie kĩũria riganĩrwo nĩ watũmanĩte hathara ĩyo-rĩ andũ a kaunti ta andũ a Nyandarua nĩ maramĩigua ya gũcinĩrwo ngari nĩ hathara nene mũno tondũ ĩrathiĩ into billions probably so nĩ amacinire nĩ andũ a Nyandarua kana nĩ andũ a kũrehwo kana ĩtondũ ndaigua uga atĩrĩrĩ acio manyitĩtwo tio ndaigua uga okay koguo nĩ acio mekire ũguo arĩa mekire ũguo nĩ gũtuĩkaga na ndĩrathikĩrĩirie ira ndauma igoti-inĩ ndaingĩrire hau Karau hanini
nigetha ngithikirie muingi uria urauga no riu tuthikagiriria ground muno na muingi urakinjira kuri andu macamanitie na ateti fulani na makigia na giikaro na makiheo nginya t-shirt megwikira ciandikitwo mundu fulani nigetha maingire kuria thiini macine na hindi amaingire gucina ne to niguo muingi uranjiria wa Kalao hindi mitu yaingirie gucina property icio borithi ciathirio kwao mucie ona itiahurire rithathi one mo iguru ona matiathire kumenya niki kirathi na mbere ku mehingirire nyumba ekenya muihie ikihia ndana agimagikuwa nginya betri cia ngari no ungiorire ga video kanu wone hatharere yekiro ku ni hathara nene muno gwiciria county gikakorwo ikigia mbeca ta icio cia kugura makari ta macio nigo ikaranga oiga ateti fulani no ria Nyandaro gutwika umwe wao no magicamania na mikora kuma nja ti mundu toi uri ungi ona maugaga murarega gutwita niki tumwire no nao tumwire ni amari thini wa unduhoro-ini uyu okay jegare katiba at 15 gucha tukuranta maundu mahana wa mbere tukurora implementation kana ni kinyete kuma kuri committee of experts njui tone nyun mawakiri 2010 ni tukurora niki yari gituke implemented niki gitatuikite implemented no uranyita jega kwena gutake stock ya the constitution todo no igwira muthuriti Odinga akiuga tutiabatara county 47 no kuna ndumarauga arugo ndara ugama todo atiti kindu popular kuga ugu no ni kuga atia twarora 47 turabatara 47 counties jega he no horo igi kuga atia public governance since 2010 maundu macio mahana atia ni muketa mawakiri jega he na rere andu aya tondu ramona haha mawakiri ri nitawo meandikire Gatiba ino giti giothe ni kia wakiri independent commission agaki muno gukameri wa kithurano no kinya korwo ari wa gikiro kia jaji ndugo murukamiriri wa migunda National Land Commission ngaro kinya korwo ari wa ni nyu meandikire nyamo no gukura uyu ugithinjo ngai ugika ti mwana wa kwa kuikiria maundu mamwe mugutwira irengi ni riri devolution iri niyo yari njega hari 20 ugu niguo kwari gwike gatagati-ini ka executive powers gatagati-ini ka kuria rugongo na kuria ngurumo na separation of powers intention ya Gatiba ino ihana atia na kuna kiuria njenga andu maroria riri woerere njenga tugathurana kwa muhiano taureke tugeta ku Kiambu tukiuguna turigiririe giti itishikana ni 6 ya president na ringi hakohe ndirona ta kioneki njenga ari hau wata bunge na MCA mama county na andu acio the haha ri hagie na ithanduku ringi ria Gatiba 2027 amendment na uko gwikitwo campaign andu magika campaign njenga marenda guthura ka marenda kuingatana ri no turenda wathani uhana atia hi no hakorwo hari na ithanduku ringi ria kurania ri ni twabatara county 47 karuti abatara indikoragwo ri SN no ndikoi na maundu maingi koragwo kanasha njenga na ni uhoro munene na inge makauga Gatiba ino ni ehirie muno ni kunengerwo ahoraniri aihoto cia umundu ria yanengeirwo ya Spalgai na riangi matuike ni mekumiandika na maina kiai ati mamiandikire kuringana na uria makoretwo magitengerio guku ni mundu gwitwo Moi reke twajiria wakiri let's take stock niki tungirahira Gatiba ino miaka ino 15 wa mbere thiguku iraheanitwo ya go celebrate Gatiba ri it was deserved ona tutakurora muheani tondu muheani ndangigitugiria ati ni uria agi implemented Gatiba no tumite thiguku ka no muthenya no ni wega ura ndironire wi muthenya mwega wa Kenya kwiririkania atiriri 2010 ni tweheire Gatiba na Gatiba iria tweheire ri yaumite hari Gatiba ya tene ya 1963 na kwina maundu maingi muno twahetukire ta Kenyans for close to 50 years yugo gutukinyite handu tugacenjia Gatiba ri na tukehe hindi ria Gatiba ya mbere njenga ni ukuririkana yari ya mukoroni riu ino niyo yari itu ya kemerera iria akuga ino ni itu ni ithu twethondekera
na since 2010 maundu maingĩ nĩ macenjetie mega muno. Hĩndĩ ya before 2010 tutiarĩ na MCA, twarĩ na andũ metagwo makajũra matiarĩ na mbunge mathiaga na matiarĩ na hinya wa kuhota wa ku oversight anene yao, tondũ rĩu thaici governor eho nĩ ara oversight nĩ ma MCA. First, it does not matter whether MCAs na governors nĩ mararuta wĩra the correct way. No, but the fact that undu ucio wihori it is a tick, number one. Undu ucio ũngĩ nĩ ũhoro wa separation of powers. Separation of powers thaici it is nĩyo ũhũthũ ũrĩa katiba-inĩ ũthuĩte mũno, nĩ mũthuu mũno, tondũ warora judiciary na executive na legislature na executive nĩ ta marĩ in bed hamwe. Andũ angĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ very independent institutions ici njenga arauga. Nĩ wĩigua wakiri auga ũhoro wa DPP na DCI na borithi. Nĩ hahakinya DPP atĩ mũndũ anyitwo mũthĩ na arokio igoti-inĩ rũcio na charges icio nĩ njiganu. DPP rĩ amenyire thaa cigana atĩ mũndũ ũyũ rĩ arekire mahĩtia, arorire fairo thaa cigana, nake DCI ũyũ athondekire fairo ũtukũ, investigation yekire ũtukũ. They are not independent, and yet the office of the director of public prosecutions, like other commissions ta NCIC na igiciho na independent offices ta ginya nyingiciho, they're supposed to be independent. No, citikoretwo iri independent. Na mundu rira citunya independence ri tondu katiba ino turamereria ni itu na bũrũri-inĩ witũ ri ni executive. No uthondeki wa honge icio ciothe gatiba-inĩ ri tondu ni stock turatekire wari undu very progressive, mwega muno na ndwagĩrĩirwo kũnyihio. In fact, woni wakwa ona counties ici ciothe citiagĩrĩirwo kũnyihio, tondu ni stock turatake. Thina witũ ni ucio na twamenya indo ici ciothe tureheirwo ni njega, no tutirahota gũcirutithia wĩra wega, kana andũ arĩa ithuĩ tuhete wĩra wa gũci implement matiraruta wĩra wega. Na ithuĩ ta Kenya ri ni turahe handũ turahitia, tutirahota na ithuĩ kuma oversight, tondu gatiba ino against what 1963 constitution yaugaga. Gatiba ino ni yugaga we the people have the sovereign power to exercise our rights directly or indirectly. Indirectly through our elected leaders. Ate ithuĩ ta andũ a Kenya ri no tuhote kuhuthira hinya witũ ta andũ harĩ gutekereza kana gwĩka ũrĩa gatiba ĩrauga na mawatho ma Kenya, kũrũmĩrĩra andũ arĩa tuthurĩte nĩo MCAs, governors, MPs, president na senators. No bado tũrĩ ona hinya ithuĩ wa kũmĩimplement ithuĩ enyewe. Rĩu rĩ tithiri atĩ andũ arĩa ithuĩ tuthurĩte rĩ nĩ maremetwo, kana by large extent nĩ maremetwo gwĩka ũguo, including elected na aya angĩ makoragwo marĩ appointed ministers, aya angĩ makoragwo makĩrĩ independent offices. Hakinye handũ andũ a Kenya tũgĩtake stock, mathome katiba rĩngĩ article 2, mamenye atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ Kenya tutangĩũria kĩũria, gũtirĩ mũndũ tuhete wĩra na ũigĩrĩrĩki wa mũingĩ tutangĩũria kĩũria tũgĩtake stock, na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ katiba-inĩ itangĩũria kĩũria. Ũhoro ũcio woga wa activists rĩ harĩa taumĩte, tondu context ya 2010 constitution no nginya ĩrorwo historically where we were coming from, and harĩa taugaga atĩrĩrĩ ta bũrũri tũngĩenda gũthiĩ ha, ta bũrũri njenga twendaga in terms of political landscape twendaga gũkinya handũ atĩ democracy in Kenya ĩrĩkoragwo ĩrĩ free such that nĩ gũkorwo na universal suffrage no wa one man one vote, one sharing ni baadaye, no one man one vote. No horo cio one man one vote ri ni wa enshrine gatiba-inĩ no rĩu ti atĩ nĩ ũndũ wa executive kuga. Therefore ni ta wakiri wa gatiba ngĩrora gatiba ĩno ya 2010, it is the best thing to have happened to this country.
no iri na maundu maige tungihota ku make sure ni mara implementika kwa muhano ta bunge na appointive offices kana everywhere in our country, even in government, ni tuli na 2/3 gender rule. Yeah, that not more than 2/3 yagiro ukorereki yake ya one gender. Haha bunge hau nitugwite tutire twahota gukinyaniria horo ucio. It is time also twiciria atiriri is it far-fetched na tondu already we are living in unconstitutionalism of that particular requirement. Is it time to take stock to yuria atiriri, did we overreach or nikurega turegete or nitwagirwo ku implement Gatiba uehana such that bunge yo ifujwo kana bunge yaga gukinyaniria gafujwo mundu gwitwo former CJ. Yes. Tenya muno ni vujwo. And exactly, you see, those are very hard questions, and because Gatiba ni yugete ati not more than 2/3 na bunge ni more than 2/3, therefore it is black and white, it is unconstitutional. Kugo bunge atwena unconstitutional. It is. By the way, no igatwa ni president. Of course, president agenda rero masiasa reu maya no reu nigo ndirauga atiriri nitwagirwo tukakinya handu tandu Kenya tukeyuria ciuria ici because they are valid questions, kana tukirute kaundu kau. The other things twagirwo ko tukeyuria atiriri ni hatugukinya point ya complete independent institutions na separation of powers. Ni hatuguko tukinyite hau na niki tugika president kana executive magi overreach na makorwo ni maraingirira office kiumbe kana ni maraingirira bunge turediraga na bunge kana turediraga na executive because those are questions no ginya tuyurie tondu for as long as separation of powers diriho finance bill no ginya turirwaga every year. We will be fighting na the jega wa yura ide gitaira kya next year 2025 no ginya tukagwa fara oringi na ndire kiria no ndia kuite na no ginya tukaroka ku tondu ariri aikorwo ni urona it is clear they are in bed na executive. So what do you expect in finance bill 2026? They will still do what executive read. They will still do that. And na ithuĩ tondu technically magwa gitanda mundu uria wikagio nja ni Wanjiku. Another thing, judiciary no ginya iheo independence yayo no hati kuheo but they must take it. Na niwega judiciary ona hide tware colloquium na tware conference mobile people discuss that thing. To the judiciary no ginya, it must take back its power and it must stamp its authority. No haha muruti deani turiuga atiriri constitution yegi no giukari tawire he ina tumaundu gataga 20% oguo matari mega no ketuthi nayo gwe hana tugwicoka nikiguka haha kwa jeko ni ta unengere gikombe gikiunjire gicunjĩ kĩa 20 ni poison no ni ndakuongongera tumaĩ macio mangĩ ni maĩ ni mega nyua rĩu rĩ tũgĩcoka atĩa tũcoke haha twanjie kuga haha constitution and yet ni tweritwo o kuma kĩambĩrĩria ĩna maũndũ kũu thĩinĩ matarĩ mega. Nĩ ngwĩciria wa mbere nĩ atĩ ũguo nĩguo gwakĩrĩ na nĩ gwatuĩka andũ arĩa mareganaga na Gatiba hĩndĩ ĩyo maugaga atĩ gĩcunjĩ kĩa 20 ti kĩega na nĩ twakĩmĩhĩtũkirie ũguo nĩ kuga Gatiba ĩyo nĩyo twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ kĩratũ gĩkĩ nĩ tũgĩkĩrĩte mĩaka 15 na angĩkorwo handũ tũraigua nĩ kĩratũhihinya Gatiba ĩyo thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa 255 nĩ kiugĩte kwĩna njĩra cia gwĩka kĩndũ gĩtagwo referendum nĩgetha tũcenjie koguo akenya mangĩigua he kaũndũ mangĩenda gũcenjia thĩinĩ wa Gatiba ĩyo o Gatiba ĩyo no ĩmahete hinya ũcio na ũririkane atĩ Gatiba ĩno nĩ njũ andũ aingĩ nĩ maramĩkenera mũno na ngiuge ũguo wakire uga atĩ ta niĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩ mũthenya ũcio tũraheirwo tũ celebrate tukenere Gatiba ĩno nĩ ndĩna thĩna mũno na mũheani tondũ nĩ mũkĩũĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno ma gũkiũka haki cia andũ makarathwo andũ makabductwo maria ũhoro wĩgiĩ thirikari kana harĩa marona nĩ marahinyĩrĩrio na ũhoro ũcio wa kwaria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya
right issue tuhetwo nĩ Gatiba nĩ right cia bata mũno na kĩrĩa gũtũma Njenga uge atĩ Gatiba nĩ yathondekirwo nĩ activist wĩna point no nyende gũkwĩra atĩ yathondekirwo nĩ tondũ wa kũrĩa twaumĩte thĩinĩ wa wathani wa Koigi Otero na koguo arĩa mandĩkaga Gatiba nĩ monaga nĩ wega tũthondeke Bill of Rights na hinya mũingĩ mũno nĩgetha ĩgitĩre mũndũ wothe ũrĩ Kenya mũkenya wothe na koguo nĩkĩo kĩonaga Bill of Rights is very strong nĩgetha ĩgitĩre andũ icio. So Gatiba ĩno was emotionally driven. Yari na mawĩigwi maingĩ mũno thĩinĩ wayo. We nĩ na mawĩigwi maingĩ thĩinĩ wayo no nĩ experience ĩrĩa twarĩ nayo nĩyo yatũmire tũthondeke Gatiba ĩno ĩhana ũguo ĩhana ũmũthĩ na nĩ ũkĩũĩ atĩ nĩ yekĩrire kĩndũ gĩtagwo devolution na no ngwĩre niĩ devolution ndĩkĩmĩcamĩte tondũ ndakĩrĩ CEC wa finance kũrĩa gwitũ Nyandarua ndambirie ndĩ mwanake mũnini mũno ngwĩciria ndarĩ the youngest CEC wa mĩgũnda kũrĩa Nyandarua na nĩ ithuĩ twarĩire foundation ya devolution na no ngwĩre atĩ okohe kĩndũ a Kenya mangĩkenera ũmũthĩ nĩ kĩndũ kĩu kĩtagwo devolution. Warĩ wathani-inĩ wa Waithaka? Wa Waithaka. So gavana wa mbere. Okay. Na koguo nĩ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa gũset systems na structures no nĩ twakĩhotire kwĩna mathĩna maingĩ mũno na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa Kenyans makenagĩra mũno nĩ devolution atĩ mũthenya wa ũmũthĩ andũ a kũrĩa gwitũ Camata Nyandarua mangĩigua bara yao ĩharĩa ĩtagwo Mũthama ĩna gathĩna nĩ mekwĩra MCA wao na KMC akinyie kũrĩa Kĩanda na budget ĩthondeke bara ĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kĩu na koguo hĩndĩ ya Raila Odinga aratwĩra atĩ nĩ ekwenda tũnyihie thirikari cia matũra kuma 47 ena point nene no ningĩ rĩ ngwĩciria nĩ twahĩtirie tũgĩthondeka Gatiba ĩno tondũ andũ a Nyandarua mangĩigua atĩ nĩ mekũrutwo Nyandarua manyitithanio na Nyeri na manyitithanio na Laikipia gavana wao korwo ikaraga kũrĩa gwĩtagwo mũciĩ wa Nyeri nĩ mekuona handũ hau nĩ haraihĩrĩria mũno nĩ twanengerete Kanyau nyama ũcoke ũkerege atĩ ũcoke ũgatunye na ngwĩciria Raila Odinga akiuga ũguo nĩ amenya nĩ kĩndũ unpopular no na akĩmenya nĩ kĩndũ unpopular nĩo yatĩtie andũ aingĩ mũno marĩ Kenya mangĩtĩkĩra maybe ũrĩa tũngiuga kwa maoni makwa ta wakiri nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩka no tũthondeke regional assemblies igagĩkorwo cirĩ regional assembly tũtige kũgĩa na assembly kũrĩa gwitũ Nyandarua tũtige kũgĩa na Nyeri tũgĩe na ĩmwe regional assembly but then ĩrĩ region ĩgathondeka mawatho ma region ũguo no kweheria county thaa ici nĩ gũkorwo nditũ mũno na tondũ nĩ kĩũria ũgĩcenjia county no nginya ũria andũ kĩũria kĩu but so ndoreke wauga no interactive national government no meke kĩgweta kĩa bara andũ matingĩigua wega tondũ gũtuĩka county ici ciothe njega ngenda kũmenya kũrĩa kwĩ bara njũru nĩ kwanyu gwitũ Nyandarua kwĩna andũ marataraga makanja ngane tĩri kwĩna itũmi iria marauga atĩ tĩri wanyu anga ũhana ndukano wa rĩũmba no ta njĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũhũrĩtwo nĩ ũndũ wa Gatiba ĩrĩa twĩna ta mũthuri wĩtagwo Odinga mũkĩriganĩria ka nĩ mũkwenda distinct county ta Nyandarua rĩ nĩkĩhi mũthuri ũyũ arona tondũ rĩu kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ Njenga financial implication tara mũndũ witũ we no auga atĩ kwĩna kĩona tũtigairie tũraiya kana iraiywo tũno kuona ithuĩ tũnaja tũrakũiya tũrũtiĩ na ithenya ona inyuĩ no korwo nĩ tondũ mũtiĩ na mĩaka ya kũiya no tareke tũrania atĩrĩrĩ Njenga wĩna gavana 47 nĩguo meke atĩa kũndũ gũkũ wĩna gũkũ rũgongo rĩ ndũkĩna president wĩna bunge igĩrĩ wĩna national na senate rĩu ũcoke ũitĩke matũũra-inĩ wĩna magavana 47 na nini yao metagwo deputy na wĩna speaker na assemblies kũndũ kũrĩa ũguo wĩna CEC rĩ wĩna ministry yaku nĩtuguo gũkũ rũgongo warĩ wa mĩgũnda gũkũ taũni Njenga rĩ kwĩna minister wa mĩgũnda kũrĩa mũbatiĩ mũrĩ 10 rĩu tara CEC Njenga 10 oya karamu 10 times 47 470 icio nĩ 470 CC sina budget ciao uke woe Njenga harĩa rũgongo woe speaker 47 another 47 na deputy yao ona korwo ngũcia deputy korwo ari MCA woe ma deputy governor tarukwa mũhiano rĩ wĩra deputy governor korwo ũrĩkũ no ko deputy governor kana hĩndĩ araho governor agĩbatara gũteithĩrĩrio koguo nĩ mũteithia wa governor rĩrĩa
Wajaga riria Tingava na ngigwo ni gutuma mathiko Ndengera. omo represent twandaigua makonyeirwo mirango uhiki kana witurukana uhiki kana kurere ngakuigwa umite guku riu tukirora wakiriri kwendi maruga atiriri nuga korwo nake senetari nyaraitira mata gite kia gavana ndona magavana me guku tutira no mwe aigarora me guku tauni marehetwo macira no tuge ni tukwenda tuthondeke riu iria tukwenda ithui na mucoke mweherie ite ciothe no cianyu atiriri egwirire ndungithinja ugiteaga rugana ndui mwitaga land and friends no nginya ugucie no reke njoke hari kiuria kiu uhoro uyu wa amendment ya Gatiba ri na uhoro wa county 47 na over representation tukolika hede mozukuri arehereka etaga puda amechoka punguza mzigo something punguza mzigo na still hede ya twari na BBI ri ni hari na kiuria gya atiriri BBI ri tukaekera kiuria kia mwisho haria 2022 hari uguo there is not something new that was the idea yari ikiro hari uguo kagatrathika namba mugwanja no ni wega ndiritu gucokerie ngwire atiriri over representation it can only be over if it is not effective ni kuga atiriri na gikuyu ati uigi wa uduri no ukorirwo we kironda agikorwo uigi ucio nduraruta wira uria wagiriire tondu ariri kuringana nani county ici ciothe 47 ri sorry na governors ya yothe ri mena mawira mao mega muno mararuta tutwaraga ciringi bilioni 450 guthii iguru na hehindi metagia nginya 512 guthii na iguru tucitwaraga thirikari-ini cia matura riri wauga tunyihie representation from 47 governors manyihe ri ni wega kiuria kiu kana proposal yo umirehe hamwe na riri budget ino nayo ri no iri thiaga unity ni ria ya Nyeri nigetha tutigakorwo atiriri watuhereria governor na MCAs ri ni watuhereria revenue share itu nwanyita riu niko ndirenda atiriri Raila wa Odinga atwire uguo na atwire atiri akorwo tiguo ri nitwakieheria mushara wa governor na andu ake koguo nitukoragwo na mbeca icio irathiiko decision irathiiko na ithui ri mbeca iria tuheagwo ta Nyeri ri bilioni 3.4 uguo ri no iriukaga na njira iriku kaundu gakeri hindi ria thirikari nene iraigwa ni iratuma mbeca kuri thirikari nini andu acio maturagwo muno marigagwo turatwarira magavana mbeca magekete nacio tutangika nacio guku Nairobi therefore ni ngiurio uhoro wa finance kana revenue share no uhoro wa kunyihia representation no nginya itwarane undu wa gatatu representation ya muingi hari MCAs na MPs na senators tondu acio nio the direct representatives of the people acio nio nguna ta maiko mari ingi na o ithui twarehire mathina tukihe andu aya kindu gigwitwo CDF hamwe na women rep tukimahenya mwitagwo GAF na mundu uyu wira wake Gatiba ni irauga mundu uyu wira wake ni oversight tiko implement project ati aheo mbeca koguo we ndwagirwo gukorwo ukiheo mbeca we budget ira wagirwo kuheo ni budget ya oversight only that no ndwagirwo gukorwo ugiaka cukuru kana ugiaka kindu no matikwenda kuigwa uguo ona muingi ndukwenda kuigwa uguo thina witu ta bururi njengana nikioro na conversation ni ino riu ateti maraturehera conversation ya guku iguru ya hwi na ni wega wanjiku anyite thina witu ta bururi thina witu ta bururi ni riri ni maundu maya meri corruption na utongoria na gagatatu ri ithu enyewe ta wanjiku wa mbere corruption
ko governors aya othe mbeca ici marehagirwo ko ni mahuthagira wega hatari corruption tungiraina o haleluya tukiugaga devolution ni iture ko ni mahuthagira mbeca wega no mathiaga kuhuthira makauga mena wage bill nene no wage bill ino nene ri ithu ta wajikuri no ithu twametekiririe ku retain andu aria mari a muthufari because these are conversations no ginya tungiaririria andu aria mari a muthufari moirwo ni ke counties governor o kana ke nerenda kwandikana na tondu ni magiririo kwandikana ri permanent ri maheaga andu kandarathi ukaheo contract o governor tu ni akiriire andu akandikana kaundu kau kangi ka wajiko ithue ni ithue tuhiteirie bururi uyu muno tondu otoguo ngwire ni turemagwo kuhuthira our power ya kwira governor ni uraheirwo ciringi bilioni 4.5 icio urahuthirire atia na ici ingi urihuthagira atia Gatiba ihete dukara ni civic education tugwika nene muno massive ne corona na leadership will ati public participation tari gona public participation ni haha ya nyire ya bill ya loans ya car loans thirikari nyene nganirenda kuheana loans ya mathameri yes it's for 2 hours yes ati riu guku niteto public participation hau ni mathama igana meri ni amagukorwo magithi public participation hiyo na will it be effective within mathameri haya nitwirika gukorwo na public participation ni haha iria yari ya kuruta muthuri ugo toligathe wa Gachagua I have no business with that thing not really public participation hiyo yekirwo atia ni National Assembly itongoretio ni wakiri Wetangula Moses Wetangula ugeko uguo nyamu yekirwo tari ithako public participation but now because Gatiba ni tuhete wira ucio ni tuhete that right ya public participation na that provision ile why don't we as a people hadu ha kurehe thina ya kuga ati atongoria itu ni mararehe thina ri ithue kai tutangiukira tugi atiriri riu atongoria itu turikaga ona nona na tukaruta andu tondu ariri ya cia gutuikaga cia thu atongoria ri itigukinyira nyeki na atongoria citu ni cia thuire tene riu ndungigieterera tondu we niwe ukiri mwene mburi ati tondu we mundu uri urakureithiria ni agithuire mburi ciaku irarire koguo I am saying in short Gatiba ino ni wega wajiko ona akireherwo matuhu maya makunyihia 47 counties areherwo with everything else in the constitution na ero right ici ciaku ciothe ndukoragwo ukihuthira no ni ukoragwo ukoragwo uhetwo no matingenda wajiko amenye no nikio tuka haha twina nderi na kimuri haha kihuri haha tukamera rigetha bajite jega to edwanywa ndoikara ngiona ndirangeta ngetia gathimo guku ri tukoragwo na cabinet igana 22 tigacia ngia advisors ri twina 22 eheria ke atara marehetwo ni uhuru jega ndarora America ri ina population ya 340.1 million secretaries yao niguo mametaga ya 15 okay kegutwara handu hangi handash India ina 1.451 billion people ado billion yemwe milioni magana man ma 51 mena cabinet 71 mena 30 cabinet ministers kuna gima ita 36 cabinet mameta minister of state na giatano aga minister of state but independent uche kwena ore onogyoani 71 ujegari taura 71 hari ado billion yemwe magana mana ma 51 against ado 15 hari population ya million magana matatu ma 40 na ithuere tutitwa Kenya 60 million not we ado 22 over representation gwiciria kwaria manete kuringana na data watuhe na data ni nyingi twikite thini wa bururi ithwe kwaria maturi over represented ta bururi wa Kenya na gwiciria conversation iyo ni njui ni conversation ni itangendo muno ni andu aingi na particular dodo aria mari thini wa power no ni conversation twagiru ni kugia nayo ta bururi ni tondu ungirora representation iyo ucoke wikire o mundu mushara wake
na allowances ciao ciothe na ngari iria mathiaga nacio na bodyguard na andu arĩa othe me hau nĩ ũkuona atĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno cirakorwo cigĩthiĩ kũrĩa itagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ no kaigua bũrũri tawe wale CC yes katoke as basic as that why na ndoigana rungu rwaku niĩ ndariona driver ndariona driver wabici ya CC kile na driver ina ndoigana ina secretary okay ina chief officer na ina ba director maiganona koguo ino wabici quite elaborate koguo nĩ wabici ina kĩndũ andũ 15 ina andũ okay yakwere utapta CC no andũ ta 5-7 ndu twaugate idea tutirakohora twaugate riri niguo twaguo horo wigie ta CC wa gwitũ gwa kahigare kana uri ungiri ndabati gukiria haha no ni abati ukorwo ena andu aya no ndu wa wabici ti tondu wa deri so like 5 no mokiginya even 10 niko kuringana ugikorwo nduri mundu ureciria horo wa muingi kana kugitira spending ya muingi ri no ongongerere uge ni gwenda pia wa ni tumahe atano na CC ni igana othe CC ni 10 so area oya jenga 470 tucoka haria 470 macho na magana mugwanja mongerere andu atagirinya na magana mugwanja so koguo 4700 andu me misara-ini andu me misara-ini na hindi yo ri ndu atara ngari ni kunywa maguta na kunywa maguta na mandathi ta riu hindi ĩrĩa mũrarĩ kũrĩa kwa wanga wakora kaunti ĩmwe njenga na ngari igana there's a lot of wastage kwena wastage tutherere tutanenge ndui ithu twambagiria debate neka oya tondu haha ri ha ona ti one time anga two time anga kana ki tugo horo wigie wastage we mwene riu riria na nwacoka woima warora ri is it the high time ya kugate okay ni twagaria Gatiba no 15 years no tutirabatara andu macc andu aciothe andu ngirinyo guo njengatara na magana mugwanja mari kindu ni gwiciria uguo ni kwagirwo ni kugia na kaundu kauga gwiciria no thino ria munene wi thino wa bũrũri wa Kenya ni gukorwo ati atongoria matiri na wigiriki wore marahuthira mbeca cia muingi na nikio raigwa kwina wastage ugakigwa he mbeca cia igwo cia mandathi cia kina na mbeca nyingi muno igakorwo igitwarwo kuria gutagirwo ni gutwarwo na kaundu kau akire ugakegie corruption na gwiciria hindi ya devolution ya ciragirwo ndia ciragirwo ati tweke dense ya corruption ya ciragirwo nigetha to devolve resources to the lowest level to devolve resources to the lowest level ni kugatiriri tufange uhoro wigie health nigetha muikari wa Nyandarua athie facility iria athie agakora kwe dawa athie oko ni fara ni thondeke muigirikiro wa hiro county government ukonireka atia ni urahinga the biggest challenge ni kaundu kaugetagwo corruption na corruption ni no ni kindu gitagwo budgeted corruption ifangagwo kuma the word go ukaigwa mera na riu haha fara tugwikira kina tari ungirwa budget nyingi cia counties ni ukuona ati matirahe kipaumbere maundu ta health care ikuria muingi ungikorwo hinyirika muno wata kuona mbeca iria cikitwo nyingi ni cia farafara niki gitumi ni tondu hau niho mekuhota gwethera kanyamu ga gwika atia ora corruption tukwaria na magawa tukwaria ithaa ria keri no njenga niguo muingi tu invite ari debate ino ri CC ya kwa mbeca cigana mushahara gwiciria ne mongerio no CC gwiciria thaici kindu 250 uguo ana 250 ri mushahara wake na nigwiciria hindi magithiete njana guthie njana nikuo gukona mamarufuru reke tuge idea ni taciga idea ni ta 300 riu njengari riu coka hari mathabu maria mamwe mako take home ngirinya na magana no magana mana ma 70 ngirinya na magana mana ma 70 ngirinya na magana mana titi ngirinya no magana mana ma 470 times ngiri magana matatu ego ka 141 million per month ucio ni mweri so no kihura na mwaka so amehura times 12 ne ukohe o billion mutuma ithathatu so twauga tu ucio ni CC wiki nduramutarira andu acio angi atano na bethe tutira campaign tutira utawira campaign no kuga atiriri njenga ni tubatie gwikara thi turie ti cost implication ya Gatiba eno ri
andå arä a mandäkaga rä tiga kå hanyå tå na devolution nä meciritie mbeca icio iriumaga cost implication mbeca ikuma kå yes nä tå kiuga andå nä marakä o mawä ra tondå andå aya othe å raigua mararä hå rä kå rä o kwa må ndå kå ranuga gä tå no coke woä rä rä njenga acio tå kå gwetete ngiri nyaä 700 å coke andå acio marehagwo ta mbeca cigana rä u tarä a marä rungu rwaku rä marehagwo ta mbeca cigana give and take å kå maheta kä ndå ta maybe ngiri 30 give and take give and take 330 å coke å tare mbeca icio rä no iria cia kauntä tima kå ndå kå ngä to iria cia kauntä no ya andå ndä rona ta må rora hani ketwambe tå ikä rie kotangä katå ketwambe tå thagumie tåreta må ingä tåreta må ingä nä guo rä tondå maita maingä ngä kamara uchabukie nderinde ya dini uchabukie inya nä o namba itå ya SMS ta twandä kä re we wä må ikari wa kå rä a guothe å rä ta twä re katiba ä no we å kä mä rora ä gwä kä ire atä a hau hanyu ä gå cenjeirie maå ndå atä a thä inä wa å tongoria wa kå rä a wä ikaraga kauntä ä rä o rä constitution ä rä a rä wondi ä rä o rä ä gå cenjeirie maå ndå atä a hau å rä we wä ta må ikari wa kå u å rä 2288 nä o namba itå ya SMS 22488 twandä kä re twä re we å gä ciria katiba twagä irwo nä gå coka harä a tuge katiba ä no nä thå rimwo rä ngä nä rorwo rä ngä rekei tå ikarie Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ruiro Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megato a Ruiro Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiro Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Jitagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama Properties Limited ndoka kuririkania ati turi ona mugunda guku Sagana na mugunda witu ndirakwirire we mita 100 tu kuma barabara-ini nene ino yumite Makutano igithie na Sagana town. Thitima ni uraciona haha mai nimo maya kwina ma project na kwina maya makura kuma rwe makurima. Plot ni 50 by 100 na wagura cash ni 850 na installment ni 895. Twina migunda kundu kungi kuingita Naivasha, Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makoyo Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Kwamukira rwimbo ndahoya taskiza tune thimu-ini yaku urabatara o gwika undu muhuthu oya thimu yaku ikira *860
280 hash. No ririkane Inoro nĩ kuo mũciĩ wa aini othe. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salafia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Kiburi getiga ugiakanite muno guku toikiria. Santi sana Nancy Karotika Koga. Yes, we need to change the Katiba. The salaries should be cut by half or more and support hospitals. Thank you very much. Osyoga Koga Gomp Enterprises Koga Jaga Katiba eno ne ethori mo rege elena ado aige thiini wayo very irrelevant. Santi sana. Hana hongona mudoro gate tuvataire gukorwo na MP in every county. A male and a female. Kenya needs only one house. Osyoga Kakawa. Good morning Kimori. Sarah Kumakoria Lucky Sama Kauga. The person who can guide us with the Katiba is those learned wakili and judiciary, but they read it in according to which side of siasa you are. Kuligana mwena ule wa siasa ati niguo andu mathoma nao. Akauga ati they really confuse us when wanaichambua kila wakili na mrengo wake, yet they were in the same learning experience. Usio geda ugaritwa ya Kakawa Ruto ari muregani wa Gatiba. Usio gena Kakawa about 100 members of parliament are enough for the roles of the senators and MPs. Na kiosio gya karekeria na kuga kwangu mimi Samuel I just okay. Usio netumathina kidogo enatuo. Jega, you are having a very good show. Gatho nyingi muno. No imwe cia SMS iria sirathi na bena kwina ni nyingi andu makiaria uhoro wa kwao. Titus Kaguta kutoka Murang'a. Maoni yangu ni Katiba irekebishwe juu iko na wafanyikazi wengi sana na hatuoni kazi yao. Sio wapunguze lakini pesa ibaki, na pia a fight against corruption iwekwe nguvu. In Machakos County, hii Katiba hapo kwa counties, it needs changes. It has more cost. Na ru agege magethi na be nego thigicithomaga ore turathi na be na tabarira kimo na njojega no gutwagire kumaringiriria atiriri ona mugituikaga mundu na wendi wa siasa cia bururi kiu ne gite kimwe murarwa nakio mwena ite ithano andu atano mwethurire ikara njega ituko turoigire ndu athomia andu akĩamba ithu tukwina muthenya tuguthoma performance ya andu a Murang'a 10 counties gutire tuka tukauga mubunge wa maundu matatu turoigire niki ni twatwa magundu wa mathomeire ira haria kwatendi thiini wa bunge thiini wa committee na roigire twathoma uria maroka kuria bunge-ini representations yao. Hihi tutanuka kuri weri tete tuhatithie tu kaundu twakorwo tukiuria wakiri wakiri nderi ria uronire Sakaja na kwanywa ngagwe ciria wathani ona uriku gavana kwa ngaturagwo igoti-ini nginya thaa ici shida na maundu igoti-ini kurenita nyanda nene arekereirio uria wari ku ni uria wa mbere fiu na hindo niyo wari CC ndio ndauga ona we CC ri gavana wako gavana ari igoti-ini Nyahururu ndamu igoti-ini Nyahururu no ciro cio no agicokire no athirire okay na ngwiciria akihoro fine ya milioni 1 each na makirekererio ni igoti ucio ni gavana na gukina magavana mokite kimemia ngwiciria athitwo ni speaker makira mama itanga vote kire no nake wake kuri ona mashira makire okuo ma CC yake aiganona onake mushi wa Naikuru. Okay.
haya riu ri twina muthuri uyu wetagwo Sakaja athuri marakemeta marakiuria niki mwarora muthuri mahuta atia kwatuika atia marauga ehe muthuri ndarutagwo iguru marakirwo mukwenda atia auga onako ndikota kumahoreria ri athuri hey nduko 60 ni tukubangana ndimabange 10 kubangana 10 areke me guku anga ana gukuma na gukunya kwino ngirari thiini wa Senate Kawira Mwangaza weto ndwana koro thiini wa county ri ndukuna tuta itari uria ihana gwiciria kindu kiria ona ndirona hau ni ati andu aya megwitwo nigetha meherie impeachment motion menao na mena ground ciao makauga ndekite bastard dacianite na maundu maingi megie corruption na kiri kiria kira disturb muno ni ta wakiri ni ati mundu uri uregwa tucenjie gatiba wetagwo Raila Odinga na uri urauga tu celebrate gatiba wetagwo William Ruto nio mareta andu makamera tutigana ina muthuri uyu ono ko ena maundu maya uga marametire marametire makimutiga ina muthuri uyu ni kuonania ati impeachment ni one tool ya gatiba ya kurora maundu maria ya kunyitirira devolution na kogo hidda munagiria members of the county assembly to exercise power cia thini wa gatiba cia ku legislate na hani ku oversight kana guthurima no ni kugirio kana ona no gutumira makiendo na kunegotiate kindu he kindu gitagwo party kiama na koguo ngirora wega no ngirora umuthi ngatheti umuthi rauga MCAs amwe ODM ni marauga ati murugamo ucio ni gutindikirio matindikiriirio oni maraigwa ti uhoro mwega kurio na koguo the issue is bururi uyu ni ugite tradition kana culture joru muno ya kugiririria andu aria mahetwo hinya ni gatiba kurutithia gatiba no wira nio challenge imwe tondu muthi turaririria uhoro wa go celebrate gatiba no itu ya Kenya iyo ni njira imwe ati kuri andu mari handu iguru matenda kuona mundu wao akikate akihutio na hena reason ziheanetwo ati reason ya mbere ni kuga atiriri matikwenda kugie na by election tondu hau ni hekugia gathina thirikari ya broad based ni gwatukana kana ni kugethanira na mundu itagwo Rigathi wa Gachagua riu mathina macio ni mo no tatwira tiriri governor agituka impeached ri eti kada kwa nyandaro ngirehitithirio maraugite mathieri marieri na magithi marieri gigatiba mundu rongira atwikire governor ni speaker arugamire for a period of 60 days gwiko githurano kingi riu koguo hau ni harana gathina kanene muno ni maronete riu haha ni kwage kinyang'anyiro kia one term na two term riu kiu nikio thina ure munene urakire hau na koguo thina wa process iyo turagatha gatiba turamihinya no ona MCs no mkoro nao kwina maundu mao marendaga tondu njiguaga atiriri na ni jua kire CC tikajira gwa atiriri kwa county nyingi maita maingi ikirite makoragwo andu acio makeria maiguanaga na ngano njirita ri njuku no ngigo kundu kuranegena kondu mararanga aria angiciara kondu maragiria aria angi is it true ati maundu mati itondu maundu mati mama tondu gukora twakota Kawira Mwangaza ahuru no athikiriria jengo gacoka kaigwa ati ni ateti angi mataricikitie ati mutumia nabatie gwathana niguo guthiaga ngwiciria oguo raiga niguo tondu no ukro na MC hari kaundu maranda gutindika hihi governor ni akihingite muno micibi na nda magathure hanini nigetha makione wa kanyamu no iturorete githurano makombe rigwiciria ni menda guikia guoko makombe-ini macio na koguo nikio maragitindikite governor na kimera ndukihe thiku 60 gwiciria thiku 60 hekari hau kaundu ga ukioneka ino kiuteti nigetha undu ucio wike atia undu ucio thire no kiria kingi to disturb ithuĩ ta arori athũrimi a gatiba ni ati ni uhoro muru muno wa kugiria members of the county assembly ko exercise power ciao iria mahetwo gatiba cia oversight koguo acio matiragio ni kuingirira magirugira ko uguo niguo members of the county assembly mona na niguo ikari a Nairobi mona ati andu aire mainuke uguo noguo magiretikirire tuthie githurano wakiri gutwika atiriri ni muteithagiriria waganu gutire ukumania taru prohitana korwo Sakaja yatwarirwo Senate ugora wake muraria mukauma kihoyo ne kwaririria ti guthukuma
wauma ningi ona toko constitution commission ni cianyu kurugamira ithurano no inywe githurano kiaiwo no inywe muthia kuria magotini jaji jenga nginya jaji athitwo no akiri gwacoka rutwira gacira nawe gwakora ninge jaji uria we haria jenga na wakiri waku na wakwa ri mari kirathi kimwe ni arata makororia deke muingi ukomera niho muingi niho mwiroreri gitu arauga atiriri ati aria magirwo ni gutuhe cia gatiba ni mawakiri no mawakiri maya ari no mo maratuma ithuĩ tutigatigwo tukanĩirwo muno tondu o wakiri arathoma arataũra gatiba kũringana na mwena ũrĩa arĩ wa gĩsiasa rĩu haha atĩa reciria gatiba ĩno rĩ wambere twambe tucokerie mũndũ gwitũ Mwai wa Kibaki ngatho that most of us now we can read and write koguo gatiba no tuthome na mũndũ no ethomere the other thing tucokerie technological advancement ya bũrũri ũyũ gatiba ũngĩenda kũmenya thaa ici nĩ ũgũgathoma o thimũ-inĩ to nginya ũreherwo hard copy therefore nĩ wega ona njĩra wa Wanjikũ tondũ andũ aingĩ rĩu nĩ moĩ gũthoma na kwandĩka kana ciana ciao nĩ ciũĩ gũthoma na kwandĩka nĩ wega ũka make it a habit to gũthoma ngathĩti kana kĩndũ kĩngĩ you make it a habit gũthomaga katiba tondu na gatiandĩkĩtwo na language nditũ mũno no tutanathie break ya andũ ngona gatatũ kũrĩte ikinya na nĩ ndona tũkĩũra rĩngĩ nĩ ngwendaga gũtarĩria na nĩgetha nginya njĩre Wanjikũ wega gatiba ndĩkiriĩtĩte mawĩra maingĩ ũguo tũrenda gwĩciria gatiba ĩkiriĩtĩte elective posts na ite cia executive ite cia executive ega create gĩtĩ gĩa president na cabinet secretaries gatiba ĩgacoka ega create gĩtĩ kĩa representation kia MPs na senators na women reps na ĩgacoka ega create kia governor na ciama MCAs ĩgacoka ega create cia independent institutions thina witũ wa wage bill haria nyonaga ũkĩnenehera mũno rĩ haha tũgũkarangagĩra nĩ atĩrĩrĩ andũ aya othe maratuĩka marĩ thĩ wa CEC kana thĩ wa governor kana marathiĩ maumĩte cabinet secretary thutha rĩ they are as a matter of policy tigatiba yugaga yugĩte MCA akorwo na andũ atatũ kana CEC akorwo na andũ atano kana CS akorwo na andũ aingĩ kana gatiba ikauga president no nginya akorwo na advisors aingĩ no those are policies na it is as a result of our bad behavior na nĩguo gũkwĩraga thĩna witũ nĩ corruption na leadership mũtongoria ahetwo gĩtĩ harĩa nĩ arenda kwandĩkithia andũ crones nĩ arenda kũmarehe koguo ona no expand reke ngwire ona ko tiga negatiba gaka president tarĩu ũyũ ũrĩ kuo ma CS maria afutire twathie barabara last year ndagĩa mafutire angetirie Muruna ma expert maya ongere rĩu tũngĩ na 28 gathate na nĩ katiba ya ndene ma minister mongagĩrĩrwo ũtukũ ndirakirĩtire minister no ndiramĩahũranirie ratuĩka minister igĩrĩ koguo ndĩrĩa minister rĩu rĩ maũndũ maya maingĩ ma wage bill inenehete rĩ na Wanjikũ anyite na thikĩrĩrie wega nĩgetha andũ aya matigoke kũmũhĩngĩca eherie acenjie gatiba acokie marie muno andũ aya aingĩ they are as a result of our bad behavior governor rĩ no amwĩrire no nginya akorwo na chief officer aingĩ rĩu gatiba well and good nĩ tuhete wĩra ũcio no policies citũ rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ na policies njũru reke tũkorwo so much intentional kũnyihia wastage na nĩngwĩrire rĩngĩ haha ngĩambĩrĩria ũhoro ũyũ wa mbeca no nginya twĩrwo atĩrĩrĩ twanyihia rĩ mbeca ici rĩ igũthiĩ kũ therefore those proposals must come with money you must also put a proposal ya mbeca tondũ Raila Odinga nĩ ũrauga nĩ tũnyihie andũ aya makorwo marĩa nini rĩ
mbeca icio ile irokaga kuri ithuĩ tondu andu aya matiukaga ati gutuika lords gore ground, they come kunyafa kuhuthira mbeca citũ uria tukwenda. Koguo ukaga on our behalf, on our behalf ukaneo mbeca nigetha uhuthire. Riu koguo ko ni mukutwehereria mundu uyu twire mbeca citũ kana no iriukaga na no ri cirora, no ri ciroraga. You have to tell us that. The other thing, andu twagirwo kweheria nigetha ndireheria direct ino ya magavana because it is neither here nor there. Andu twagirwo kweheria ni gao because they are nowhere in the constitution. Either tumarehe Gatiba ine ka tweherie. It is an unconstitutional thing. County commissioner, unconstitutional. Assistant deputy county commissioner, sub county commissioner, regional commissioners. Those things are unconstitutional. And it is true, they are unconstitutional because national government ukoro na ukuria maturaini. Atiriri, national government wira wayo ri administrative nyamo yo yao yake ri Katiba executive wira wayo wa implementation. It is implementation. Biro yo giwa administration ni Katiba uria ya foasiaga devolution. It had foreseen devolution in a way that maundu maria mari matura-ini mariroragwo ni andu ari ni ona Katiba I think ni he handu yaugaga uhoro wa village elders kana County Government Act. Yes, County Government Act. Yeah? County Government Act. It has those things. Na andu aya moka magoye MCA ugo magoka mabatete. No riu twa created two parallel systems. Na wa Kibaki ni ahurani no ndu ucio akimekira hau neho atigire atuingiria box. Uhuru wa Kenyatta agioka agithitangwo 2014 akirega nao. Up to date they are still there. Riu woni wako hari kunyihia wage bill na andu ayo theri. Andu acio mabe mehere ka to marehe Katiba-ini. No andu aria ningi twagirwo ko tukieheria na nyitanire na Wanjiku kana citizens acio mauga hau. Representation ya MPs, MCAs, senators na women reps. Acio ni twagirwo ko tukinyihia. Dira menya niki kingituma president na cabinet secretary 22 makoro maki oversight one andu makiria mana matatu. I don't know why. Adu mana matatu. Governor umwe nake you know twena riri ta tukugwetaga ta USA jegari ukogwa na magana matatu kogwa ni 290. It's 290 members of parliament 349. So 3 more than 67 senators. Yes. 67 senators. Plus 67 ona 7 kogwa magoka ke 67 kwa magoka 4 okay. That's why 440 or something. Sawa. Riu jegoka haha acio ri nio maratuka mara oversight o president na cabinet yake. US ri mari MPs magana matano ma 35 mena population ya more than 340 million. India ya tugwetirio ha ina 1.4 billion people jega mena MPs magana matano ma 43. About ni ngiori gwiciria uguo wakiri aroiga ni ati uhoro wigie over representation taru ngira senate ya bururi wa Kenya ihetwo igiriki munini muno wa kurora interest ya county na oversight probably oversight counties na koguo bururi uyu ni ukwenda urore muno no thuri mihoro wa over representation na no tugie na nyumba imwe tu ya bunge tukorwo na MP umwe na tugikiria hanini tukorwo na MP umwe thiini wa county yothe tukorwo na 47 MPs na tungikenda kuongerera ni ndwa agenda ri tuongerere mutumia umwe thiini wake wa county tukona representation ya 94 hari bururi wa Kenya guti kindu kingihitana inene event parliament ino ngimirora wega twarie ma hari andu ya 416 na ni rakigire muthenya ungi ni marakirirwo nio matongoretie thiini wa ungumania na omana kioto ni ati handu ha gwika kindu gitagwo oversight kana guthurima mathabu ma thirikari kindu kemeka no go praise and worship iyo ni onene muno koguo mari in bed na mundu gwitwo executive kana president koguo ukarora kona maundu maria marekeka borrowing uraigwere ekeka thiini wa bururi igakorwo ni ra burden mundu wothe nginya mwana utari muciare
na yahĩtũka mbunge ĩyo ĩrĩ o hau ukona ati niturendia ginya institutions nene KPA ni radio ukaigua ona hĩndĩ twanĩrĩire horo wa ndani na ki no gukena marakena na no kuhura ruhi koguo ukona bunge itu ni ra fail thĩinĩ wa oversight na one maretĩkĩria hĩndĩ turari thĩinĩ wa celebrity Gatiba mũthenya ũcio wa 27 one of the MPs ni ugire ni maithu ni tufirite ta bunge ni tondu rwimbo rwitu rura twikaga no kuina rwimbo rwa executive which is extremely very dangerous for democracy. So democracy ĩrĩa yathondeketwo yarĩ ati abunge acio othe marĩ gũtirĩ mwana opposition tondu kĩrĩa twĩna kĩo system itũ ni presidential system. In a presidential system members of parliament yothe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩra wao nĩ oversight ni oversight thirikari ĩyo nĩyo gatiba itũ gũtirĩ mwana wa opposition kĩrĩa kũrĩ nĩ ati nĩ kũrĩ majority na minority no othe nĩ members of parliament na wĩra wao ũrĩa mũnene mũno nĩ kũ legislate na oversight thirikari no ũndũ ũcio nĩ matiganĩte naguo tukũmahithia oro kĩmwe to no mũkiumĩte gũkũ tũrĩ gũkorwo ka wĩ wa one term kana two term kana no term kana ũkũrĩ o rĩrĩ kana ũrĩ wa thirikari kana ndũrĩ wa thirikari rĩ nĩ kũgirĩtie ũigĩrĩrĩki waku ta mũmbunge kũruta wĩra waku gũtikũgirĩtie tondu niguo ndakwĩra gatiba ĩno nĩ presidential system. Okay. Presidential system we waingira bunge wĩra waku nĩ mawĩra mau matatũ legislation oversight na representation. Okay, nenda tuikirie asanti sana inyuothe mũratũandĩkĩra ũgakauga hai hii katiba ni mbovu inafaa kurekebishwa akiheana maoni make hau ũrĩa kwagire nĩ gũkorwo gwĩthiĩ na mbere gũgĩkĩka ucunge nake akauga aratwĩra kuma kũrĩa Kenya akauga katiba ĩno no nginyagia ikorwo igithurimwo na ithurimo rĩngĩ nake Mũriũki kuma Nyamũhuru akauga 2 MPs per county. Santi sana Abraham Munio ngatho nyingĩ mũno ndakuona nawe mitambo-inĩ tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene. Nĩũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra manja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩtũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩtũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana twandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Ohoro mwega leo nĩ mũkinyu na gũkũ kwama wega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahin, Kitegera na Matu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 1,100 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩtũthiĩ rĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
baba arekererio ndigũkorwo ngĩkũhe gĩtũmi gĩa gũkorwo kĩrakara na ũgĩ ũrĩa ndĩ wa mathabu ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndauma taũni ĩno kaimana o hamwe na baba witũ thiĩte atĩa Ranji Shwari wĩake nyihia na njĩra ta ĩyo aca to mũhaka njĩre andũ othe ũrĩa njĩkaga na to mũhaka mamenye kĩrĩa njĩkaga na nĩ tondũ wa kĩ Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga netia kurathie na njĩra ndikiru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS cianyu. Elijah Kanya kauga, I support we have one parliament, 47 men and 47 women and 6 nominated for special groups. All the moke marĩ andũ igana rĩmwe. So nake akauga Beth Wainaina akauga the problem with Mount Kenya, we don't listen the truth until we get hurt. Niguo twanjagia kuhanyuka rĩrĩa gũtukire. Ũyũ ũngĩ nake akauga hi Jenga. The number of counties is not issue, but the change of attitude of leaders. Exactly. Orio kugete ati ugumania no tongoria. Niguo rathie na mbere na guturia no ageithio muno Nderi Deani ni mundu gwitwo Muthoi ati maruta wira nake hingo ya Waithaka na kwa watu na direct njega muno. Asante. Tuingira haria hetagwo hagutiri hanja ba wira rero muthi muthaka tukumakatana kaundu na ndonakorwo agweta. We have 416 members of parliament both Senate na Kenya. High population ya milioni kido 60 or there about. Against 535 MPs. High population ya US 340 million guthie na iguru. 543 MPs. High population ya India ya 1.4 billion. Atugikuruka guku ri tucoke riu hau ni comment. Ire kwina Reverend, by the way Jeka negotiate tuli organize gadom Reverend James getha igauga atirere Kariuki. 1 to reduce ohoro wiki wastage. Yes. Na gereno nominated seats, merger offices na to control allowances. Yes. Yes. Ha idekia tuka direct more money for development either mashukuru na hospitals na wakonta resources cia tire ciothe iroka thĩinĩ wa county ri MP na kere akauga ndina ici ciothe igakorota ire gĩkabo kĩmwe iwe ngiacoka uga amend where necessary no devolution ati eigwo Njenga no ikorwo iri affordable. Ndaigua na icio proposal njega muno no njoke harĩ proposal ĩrĩa yakwa na yakuga devolution is a very good thing tondu wira wayo ni gukinyia services cia thirikari matura-ini haria ndingĩenda turore ri na niho abunge matangĩenda ri ni ati mundu uria wi haria haitu gicagi tuge Muthinga kana Ithe Kahuno ena MCA ucio aretwo ni representative wake na ena MC ena MP ucio ni representative wake na ena woman rep ucio no representative wake na ena senator no representative wake acio ni andu igana tondu agirwo kwa ari mouthpiece yake. So one human being in a particular village in Kenya ena representative wa ana
riu nguhe example nguri atiriri ni atia tuwe example ya just two constituencies tuwe Gatundu ya Kianda na ya Rugongo tuwe Kagombe na mundu gwitwo tagwatia kururia riri niki Gatundu ya Rugongo kururia tangikana eke Gatundu ya Kianda na niki Gatundu ya Rugongo na Kianda Kagombe atangika nothing. So why can't we have one? Yeah, okay, ha Gikuyu na Kabete Gikuyu ichungwa na newa masukuru you know it's just no how ugu. So niki tutagenyitithania representation no aya matigetikira tondu wa riri tondu wa kagina karia marona ga CDF. Now my proposal is CDF ni turute hari MPs na senators maimo kigina na senators meherio completely na woman rep meherio completely. Urenda kuka kwaga wabici no tweherie giti kiu herio gutire senate crap scrap gutire senate na gutire tondu riri tuge muthuri taru gwitwo Jafase haria kiangungire niki akiratuma afatare MCA MP senator na woman rep kumwaririria niki kiatuma kari kigi arariririo ni ndwana ti mathina ko na ni mare mathina igite kira bagore mwacha ni ariririo ni mundu umwe muthuri uyu. So okay, ora propose atigirwo ni atigirwo no area senator. Yes, no area nyina county. Yes, atigirwo ni atigirwo mundu gwitwo member of parliament na member of parliament tuge county county ona no ikorwo uyu and it is even enough by the way tondu wira wa MP nimwe hari wiki mathiaga bunge maita maigana matatu 3 times do you know the other magathie hwaine do you know thiku icio ingi ciothe magiro gukoroko county yes riu njira ati hari mweri ri aikorwo thiku ringi tuge half of the month we bunge the other half of the month wagiro gukorwo ugithiururuka ugathie Shamata ugathie Tetu ugathie Mathira ugathie you know that is your job guthikiriria nigetha woka Tuesday hwaini ri ugokarehe mathina mariku mau mothe and therefore you will make this guy busy. No, I don't know why got devolution ile ikare hau devolution ile no should go era senator twakieheria mundu gwitwo MCA senator nikiekaga devolution nikugetha indo this MP tondu ena ofisi yake wira wake uri koragwo uri kunyabara governor na president aikare county no koragwo kuna ofisi na ofisi no gukorwo kwena a regional assemblies ko it can be ikare ku arayo kana ilo figo ikata tondu no ginya oversight president okay na no ginya oversight executive alternatively kuria no tugie na andu anini muno no dirona hari gitumi tondu ariri we are paying this guy tutira kuriha ati othiku iria we bunge even when you are sleeping because you are earning salary we are paying you so urute wira ona ni wira wakwa kwa office ria waingi hari njuga reke no sosaga I have to work tondu ariri ucio niguo wiro na kio ndirariho I have to work. If you are not able to do that you leave. Comfort ile koragwo na andu a thirikari ni atiriri ona ndaga kuruta wira ni mushara wako na urio na muti mundu wa thirikari ukaigwa kwira wira ni uingihite wira uingihaga ati ni gukorwo ni atumitwo thafari na guku riu mathafari ni maingihire they are bureaucrats those are the ones na niko njera Wanjiko haha atiriri reke tutige gwiciria uhoro wa kwa med Gatiba kweheria devolution tondu nitukarira muno na ni wega ndimuthaithe few na ndimutandukire nguo ke devolution ikare na iture nigetha ikoragwo niyo irahatia mbeca ici twoyaga kuma national assembly kuma national government because mbeca icio ciacoka Nairobi o maitu Nyambura igoka ringi kaundu kau kangi seriously itigoka kwa divuviro ungumania no adivuviro no atiriri ungumania wari wa kingangi kimwe kinene riu tukigo tunini na nikio tugie thina witu ni corruption na leadership riu tuli ndiraga mbeca ici nicio ni ndirakinyira na nikio ndirathaitha wakinya resources yes reke tucikinyire cioka ri uyu urarira haha hari ithuĩ we will deal with him no riri riu tuliuka maandamano na Nairobi ithuothe
ndwege tundira na kahiga aitu hau no twarahirwo bilioni 3 ri na urarogota ici ingi cigano na you have to show us. The other thing that we need to do twathio tugitire twatigana na devolution hari tutigana na yo hau ikare na mbeca andu aya moka maturaine maitu maugo uguo ri reke tumere atiriri turenda mweherie MCA MP na senator na woman rep reke mehere no governor witu mututigire ha na mazizi maitu mututigire hau tumanyihirie employees. Ndari tondu wari county hena by the way jega tukithi kurekereria ndari ni bethi na tutumira message ya yes na ni akena muno ni conversation by the way jega tugeka maundu tama akauga atiriri yes ni twa agree na inywe tweherie uyu arauga MC atigo no akauga senator na nyina county ri eherio now MPs ri manyihio na gachoka ko gatiriri counties nacio ri ni nyihio no twa gucoka ira twa nacio inyanya the 8 provinces ciuketa 22 wa mbere no uge mukono ate county inyihanyihio no ningi ni gukora undu muritu muno kiuteti no cio ni undu ingikwira togo wakiri uga no twire muingi witu rugame uge turimeini na county citu taithwe nyanda tutingire kuigwa ne turarutwo ku na ngwiciria county nyingi no guo kuona kindu kira tungika ni guo toiga tunyihie kuria bunge kuria iguru national government tucinyihie ko andu ne bungeri. Secondly na kira very important ni ku address issue ya corruption thino wa thirikari miena yeri tondu tungi reduce corruption fururi uyu ni ndronia president akiuga ati ne gutindika fururi nginya ukinya Singapore no Singapore ni gethe kinya hare ya kinyina to twari hamwe nao kindu kiria mekire na mageka decisively ni kurwa na ungumania ungirwa na ungumania resources ni jingi muno igukoi gikinyira muingi maundu macio mothe ma development ni mekuoneka no ndungira andu meherie counties because counties ci hakui muno nao na mbeca ici ciroka kuri counties ni kumateithia muno ku address mathina maria me hau ground-ini ungicoka back miaka ire gutari na devolution ni ukuona ati ni twari thutha muno ati kabara kanini karenda gwakwo twaragiriria national government turehere indo ici gigoka ni ciateka hinda inene muno na koguo it is the devolution yure hana umuthi ona tukimihuraga muno ni geretie muno tondu umuthi ungithi counties nyingi ni ukuona ni ma improve thibitari ciao ni ukuona barabara ciao ti ure cihana ta gwitu Nyandarua ni makwaria ma titore cia kihanaga miaka ire twari ku ni improve over time through those county government ya bere na akere nyano ya gatatu ni ci improve tutingenda gukiuga ati gutiri undu wikikite na koguo ni ukuona overally kuri na maundu mega makionekete thino wa counties no thino uria munene ni shaitani uyu wa kindu gitagwo corruption na yabirio kura iguru na nitukena tukiona president yakiuga ni kwenda kurana nayo no the leaders aria turacagura na muingi togu wakiri uraririria uhoro wa muingi ni ukwenda gathuri magatongoria muno na njira nditu muno nigetha matigekire ing'ang'i thino wake taka tutano kana ukuthire taka tukuria kiurio ro kimwe uhingite maitho na weriganirie Nyandarua tubati guthura governor hana atia ta mucore uhingite maitho guo ri tubati guthura governor uhana atia what are the competencies itondo ino is a CEO kura ndo jenga marauga atiriri nyonia wana manejike niguo tukunengere bilioni icio wagweta ithatu negera wana tondu jenga ati githaga thoke gita ni kia Nairobi ni competencies tondu warehe mundu kuma na njari wa munengera county ta Nairobi iro ya GDP iria nene muno thina wa bururi uyu ri tondu ni kingia na manage niguo munengere county na Nairobi gwiciria ugithurima governor waku tondu ndanagikora thina wa county system ni wagio ni kurora mundu wina experience ya management oguo roiga na mundu wina political literacy tondu ningi gwathana bururi-ini ni mundu uri na kindu gitagwo githomo yani mundu mwana siasa mugi ukota ku balance maundu maingi muno tondu counties ni balance go maundu maingi muno. Secondly ucarie mundu utari na irema cia ungumania na maundu macio ni mekagwo ekumako andu mekuo na ucoke ucarie mundu wina tha thini wake tondu he kindu kimwe kiaga thini wa utongoria mutongoria utari tha na mutongoria utangitigira ona ngai ona maundu maria arikaga
orionaga rĩo mbeca cia ndawa atekwenda kumenya kana andũ marakwĩka matirakwo mau nĩ maũndũ marĩa very fundamental wagĩrĩirwo nĩ gwĩka but finally kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ safeguard mũno tondũ nĩ muonete andũ makĩnyitwo makĩabductwo magĩkwo maũndũ maingĩ nĩ independence of the judiciary na judiciary nĩ yagĩrĩirwo ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo ta andũ a Kenya kuhakikisha atĩ judiciary ĩno nĩ ĩragitĩrwo ndigakorwo atĩ nĩ ĩraingĩrwo mũno nĩ the presidency na nĩ mageretie mũno tondũ no tuge magoti nĩ mara interpret gatiba ĩno na njĩra njega mũno na ũrĩa gatiba twendaga interpretwo tondũ gatiba yenyewe nĩ yugĩte ka interpretwo ina manner ĩratwarithia maũndũ marĩa mekĩtwo gatiba na igũrũ handũ ha kũmacokia na thĩ na koguo judiciary is very important tondũ tũngĩaga judiciary strong tondũ nĩwona bunge nĩ ĩkomire na executive tũngĩaga judiciary strong andũ a Kenya nĩ mekũrĩra mũno nĩ megũtozwo magoti maingĩ mũno nĩ mekũnyitwo na maabductwo nĩ mekũrwo rithathi nake nĩ tondũ nĩ twagĩte judiciary strong so we must guard jealously nyamũ ĩtagwo judiciary independence yayo o tawe kĩũria kĩu tũgĩthiĩ na mbere turore andũ mahana atĩ atongoria ngĩthiĩ ndagĩka icio ithano ngaheo ngorwo ngĩthurana ngakorwo ngĩcaria kĩ kuma igũrũ nginya ũrĩa mũnini biũ wa mbere he mũndũ wanyandĩkĩra message anjĩra tigathure mũrore tondũ nĩ gĩtungati atĩ oga niĩ ndĩ gĩtungati atĩ rĩu 2027 rĩ tũrorete hau atĩ mũndũ oga nĩ gĩtungati tiki na niho by the ndina kĩeha kĩnene mũno thamu mũthuri ũgwĩtwo one of our fathers aranjĩire ndũkamake ndũgakorwo ũkĩmakio nĩ ũhoro ũcio maũndũ nĩ megũthiĩ meigĩte no niĩ harĩa ndĩnaho nĩ atĩrĩrĩ andũ rĩu marauga tũtiathurire ngunĩko twĩkĩrire mĩcakwe twahota atĩa gwĩkora nyingĩ o mĩcakwe noyo atĩ twaruta mũcakwe ũyũ twekĩra ũrathandũrĩtwo mbembe exactly na nĩho tũrorete no nĩ wega njĩre Wanjikũ atĩrĩrĩ ndũgathure mũndũ tondũ nĩ wareherwo ndũgathure mũndũ tondũ arĩ na mbeca ndũgathure mũndũ tondũ ena kĩama kĩrĩa kũringana na siasa iria irĩ kuo kĩama kĩu nĩkĩo atĩ kĩrarĩa na he hĩndĩ twacirĩte haha nawe Njenga na Ndĩritũ tũkauga atĩrĩrĩ reke andũ arĩa tũrathura rĩ tondũ matirauma kwa mweri tũrathura tũtũraga nao rĩ tũrathura mũndũ tuonete maũndũ marĩa ekaga rĩ reke tũthure andũ arĩa matũra-inĩ maitũ tuonaga kũringana na ũrĩa maikaraga na ithuĩ ũyũ nĩ mũndũ ũngĩtũtongoria ũyũ nĩ mũndũ ndarĩ ya kĩndũ kĩene kana karĩ indo ciene mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwendi Ngai mũndũ ũyũ angĩnengerwo kĩndũ nĩ akũhota kũramata indo cia mũingĩ nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ no ithuĩ tũrĩhora kũmũria kĩũria no mũndũ mũririkane andũ aitũ a bũrũri ũyũ wareherwo mũndũ nĩ kĩama mũndũ ũcio ahĩtia ũmenye kĩama nĩkĩo kĩrĩmũragia na kũringana na kĩama no gĩkorwo mũndũ ũcio ndarakũrutĩra wĩra no kũringana na kĩama mũndũ ũcio nĩ areka wega tondũ nĩ arahe kĩama kĩrĩa kĩrenda koguo kĩama hĩndĩ ciothe reke twĩcirie ũhoro wa ciama ici tũrareherwo reke twĩcirie ũhoro wa ciama ici na tukĩingĩra kĩama reke twĩcirie tũtikareherwo ciama twĩrwo gĩkĩ nĩ gĩa central reke kĩama kĩu tũgagĩthũrima reke mũndũ ũrĩa ũroka ndagatwĩre atĩ niĩ thurai tondũ ndĩ wa kĩama kĩa ng'ania thurai tondũ kĩama gĩakwa nĩ kĩa rangi ũyũ thurai nĩ ũndũ wa maũndũ maya na maya na maya na nĩ mũmonete na kũngĩkinya handũ andũ acio othe marũgamĩte gũtirĩ mũndũ mũrona mwega kana wagĩrĩire rĩ to nginya mũthuri acio gĩrai mũndũ wa gĩcagi kĩanyu ũrĩa mũrona nĩ mwega mũrũgamiei na aingĩre nĩgetha amũrutĩre wĩra kũringana na ũrĩa mwagĩrĩire in short ndĩrauga article 2 ya gatiba the power belongs to the people it does not belong to the political parties or the president or your leaders it belongs to you tuhinge tuma na wakiri Nguju wa Mathenge niguo na ningĩ wakiri Nderi Ndĩani ũyũ umĩte Nyĩrĩ na ngĩ umĩte kũrĩa Nyandarua na Njenga ndĩrona agĩcakaya mũno atĩ twagwĩkora atĩ harĩa hararĩ na ngunĩko twahota kũmĩcenjania na Mũchakwe na harĩa hararĩ na Mũchakwe tũcenjania na Mũchakwe ũngĩ Mũchakwe nĩ mũikaru
reke twikire urathandurĩtwo wathi wakura twikire wagathĩka wongagĩrĩrwo atĩ no wathi wakura wongagĩrĩrwo ũngĩ muchako ona muchako wakura wongagĩrĩrwo muchako ũngĩ mwega wahoi Njenga tondu hena mwarimu turaragia na kai kurika twena professor Kinyaka kwa ja maundu maria makora andu aitu ni kirere Njenga ate no muge mwena uingi ni wega ugai mwena numbers no cio ti enough mucicenjania kindu gitagwo interests ate kwina inegene muno Njenga na hwe na marakara ti uhoro cenjania maundu macio na strategy kwina kindu kigitagwo ate maundu matari na uigirereki maundu ate nonsense maundu matari na na issues maundu macio Njenga ati tumacenjania kindu gitagwo logic ati maundu ne mariko togo toga the origin ikoretwo kuo ni ati atwikite maundu ma ndungi maigwa kundu kungi otiga thiini wa tabarira itu ya kimuri Jakubu emoinya eroga ati reke gukiriria kwanyu kurute wira wakuo nigetha mutwike andu agereru kuna na agima mutari na undu mwagite toko tu nawe kumatha inya nginya 30 cia utuku otugithie na mbere maundu maya Njenga ma kwariria horo igi Gatiba at 50 he mundu wathaka muno ajira atiriri uguo hana ugakorwo ithanduku-ini na taiyio eni na gataidi kega kau oguo hana nego tuonia kuria agurite wabeli ringo bicha ici no simaira na wikare uguo academic angu inakio asanti nĩ ngatho nyingĩ mũno maũndũ mothe nĩ Ngai ũheanaga mũini wa rwĩmbo akiuga akiuga atĩ indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga ciumaga kwendeni kwa Ngai koguo indo ciothe nĩ Ngai ũheanaga twakuririkania atĩ ugakorwo tu na ndagĩka 5 iria uhetwo ndagĩka icio 5 ugakorwo ũgĩthura andũ 6 ndagĩka icio 5 no cigũthũkĩrie kana cigwakire mĩaka 5 ĩyo ĩngĩ ĩgakorwo ĩgĩũka hihi kwanyu nĩ mũcakwe wĩkuo na nĩ mũkwenda gũcenjania na ngunĩko kana nĩ mũcakwe wĩkuo na mũkwenda gwĩkĩra mũcakwe mwereru inyuĩ mũĩ uria mugeka no ũgĩthurana ũthure mũndũ ũgũcenjeria mũtũrĩre we na nyũmba yaku mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Asante.